Mami tu Akuire Ndatwatirwo Mortuary. Undu othe ucorete tattoo ni ruo rwa tattoo. So I needed a different type of pain, a different kind of pain. At least nyone kana ni gukorwo iki is tondu tattoo iyo ya mami tu ndacorire hindi iyo riu. Ushesikia cyberbullying. Ndio hiyo. Mimi kuongea ukweli. Mimi nilipatwa na depression. Unatukanwa na watu nginya angeuria Ngai. Material na tini ndera uhuru material murajo. Gatha cio munya gakunyita ugeni muthenya wa umuthi guku ni gwa Kururia TV ni njitagwo Jojo Kamau na ngwiraga ni kuka chonjo kama jonjo na agikoni rita ria kuria mbere gukinya guku o ringi kanyamu karedi kari hau the kandikiro subscribe kana free no kuhinya nawe koguo ukoragwo subscribe ite na makiria muthenya wa umuthi tushirire county ni ya Nyeri tukagucerera mwandiki wa mohoro county ino ya Nyeri arutaga wira na ceceni ya Kameme TV no tugotukiraniria nake tukimenya hihi ri agikaga atia akoretwo wira ake uhana atia no mbere ndaya tunyite ugeni guku ni gwa Kururia TV uhoro waku Timuru ni ndakena na gukuona arari ndakena ni hindira ihutu interview tufangite tugabanga tugitiragia miaka mieri mingi niguo but no kiwi ida ria Ngai no rio riega. God's time is the best. Na umuthi ni rio God's time. Ni ndakena na gukuona ndui njigua o mugambo ngona sura no gukuona ri ni ndakena muno na twende kumenya wira hana atia wira ti muru no turaruta no turageria haria tukuhota eni Wahu twambiririe riri Wahu wa Ngugi no Wahu wa Ngugi ni muiretu ni nyina wa mundu ni sister ya mundu ni mwana wa mundu na above all mutumia wa mundu asha auga mutumia area auga mutumia atobe to area for now but no ngirutaga wira na Kameme ngoragwo ndi reporter wa Kameme TV guku Nyeri na ni undu nyendete muno because niguo wira uria ndendaga kuruta niguo kaire tuthite na mbere ri Wahu ri mugambo waku ri ni ukoragwo na that na base fulani hihi no twende kumenya andu mwega mugambo waku na njire hana atia kana reaction cia andu na mugambo waku ri ukoragwo hana atia andu ingi ni mamakaga but niyo na ndimenyaga by the way ni njaragia na base ndageragia guo kuma tene but andu ingi no igua most of the times ngearia na mundu na thimu because namenya wira witu nigetha umenye haria wira uriri ni andu makuhuragira thimu so most of the times igio ya thimu ri Nyeri ni kuri ngeithire igethanagio wakiama itu so agikorwo ni mutumia oraria from the other end angeithagia wakiawa tondu areciria araria na mwanake kana muthuri gacoka gikimwira aca ni muiritu so ni wakiama itu so andu aingi ni mahingicikaga but I don't direciria ni andu aingi muno but well tutaririe riri scenario imwe iria wanakorwo wanahurira mundu na igutiga we surprised kana ukenete muno ni undu wa mugambo waku no yo emwe actually ona timu ni several atumia igere mahuragira thimu ri woya thimu onawe wakinjuria koguo ndwaragia uguo thimu so ngearia thimu ine ni different ngearia uguo turaria one on one so atumia ingi mahura thimu makauga wakiawa ugacoka ungika explain we muiretu no nginya wambe explain aria ta mwanake niki thauti yaku ni nditu niki na ndihana ya iritu aria angi twende kumenya riri naguo uhoro wa dressing code yaku ri muno ihana ya rume andu mtaani makwega na njire hana ati well I don't know ni mamenyerire ni nduire njikirite uguo kuma tene so ndienda kuga ati my sense of style tondu ndi sense of style ni njukiraga ngeciria gwikirwo muthi njikire ta Jojo muthenya ucio ngijikire ta Karo kana muthenya ucio ngijikire tani so ndikoragwo well andu ingi ni mari assumptions ciao but ni ndikoragwo no horo mimi ndikoragwo no horo ria andu mareciria kunihusu kana ria marauga because it's me nyumire nyumba ngimenyaga ndirekira u na ndi comfortable niki wedete
muno ohoro wigi dress code yaku tondu ni ndiendete riri ni ngoragwo ndi strict but ndiendete andu aria ati strict ariko strict akagwikira no nginya wikire heels no nginya wikire ki tondu ngoragwo ndi freestyle ni ngoragwo ndi free spirit oguo niguo njui mie ma free spirit so ningĩ ndiĩkĩraga atĩ kĩndũ gĩkũnjagithia thayo niĩ njĩkĩraga heels funny thing no ngĩkinya nacio taũni agĩkorwo ndirĩ na kĩratũ kaba ngagũre kĩratũ tondũ nĩndĩraigua gũthiĩ na nĩndĩraigua gũteng'era mara nĩndĩrenda gũteng'era mara nĩndĩrenda gwĩka no nĩndĩraigua nĩ ciranizuia so ũgakora nginya nĩngũrire kaba ngũre raba raba ngwĩkĩra thaa icio na ndute kĩratũ kĩu so for me I'm not strict ati iria strict no nginya wĩkĩre ati tondũ wĩ mũirĩtu wĩkĩre ta mũirĩtu I don't believe that he muthenya wekirire kĩndũ gĩtagwo ndikane shati ya kitenge wekira shati ya kitenge ri nake mũtongoria wa bũrũri Uhuru Mũigai wa Kenyatta ri akionekana na shati hiyo na andũ magĩkombaini mbica yaku na yake tatuhe what happened no arĩ wa mbere gwĩkĩra shati ni oguo wauga ni nyendete gwikira ni njikira thuti mara ndina kinyatha mara ndina kigoti mara so ni nyendete ku explore muno in terms of dressing code so ni mwiritu ria udumagira nguo akijira si Wahu to change umezoea sana kuvaa suti ya material situvae kitenge kimuria kitenge sijaiva kitenge ever in my life akija let's try ukikosa kuipenda utairudisha nitajua mwenye nitauzia but for now uvae tuone vile utaka kwalia majo ona diarehide thuti hiyo tondu yari ya gwikira one kana ni ngumienda so ngimwira ndire ekira kitenge sijaiva ankara so akijira mimi ndio nitakuchagulia juu mimi ndio naona vile uso inaka so akijira utavaa ile ya gold na black na white ngimwira sawa akijira by Friday in fact dirikana ndekire thuti hiyo Friday Friday utakuwa umeivaa na utaenda upigwe picha unitumie picha ukikosa kuipenda urudishe so adumeire thuti yale thuti ya complete suit na t-shirt na mask ya hanana nayo na kitenge so time ya covid actually rĩrĩa covid yari nyingi etirio president agithiaga na CS makaheana directives so mthenya ni president wathomaga guidelines na no athomaga speech na kinaki so ni ndari Naivas ndathite Naivas supermarket gwĩ kĩndũ ndathite gũkũ town gwĩ kĩndũ ndathite kũrora so nona hakiri ciakwa na itire kũu ndari na mask so ni ngĩambata rĩ andũ aingĩ nĩ manjũĩ because well oguo wauga ni kũringana ũrĩa njĩkĩraga rĩ so it's outstanding so ngĩambataga kĩrĩrĩ ndekĩrĩte thuti yo 3 weeks earlier rĩrĩa president ekĩrire so ni ngĩambataga kĩrĩrĩ ngona andũ makindora ngarigwo nĩ kĩndeka nginya ngerora ngarigwo ai nĩ kĩ ũmũthĩ ndambata rĩ kwĩ handũ ndathire ngĩrũgama harĩ na TV ndaingĩra rĩ mwanake ũrĩa ndakorire akĩnjĩra mbona unya amevaa suti yenye umevaa suti yako ngĩmwĩra suti yangu so haikuwa imeni hit ati kĩrĩa kirĩte so niguo ndonire ngiona pattern ino rĩ ni yagu ĩrĩa ndekĩrĩte kidogo gũthi Facebook ona diary online gũthi Facebook to ndaumĩte gwĩka rũgano ngĩthi Naivas ngetha nyambate nyandike script na footage dume kuingira online Wahu na trend status unaangalia kutoka juu hadi chini yako na president Facebook ukituka Wahu wa Uhuru get Wahu wa Uhuru well haikukaa sana well that day but publicity is publicity either good or bad na andũ maugire atia Jojo ushasikia cyberbullying ndio hiyo mimi kuongea ukweli mimi nilipatwa na depression unatukanwa na watu nginya ngeuria Ngai material na tini ndera Uhuru material mũranjũria ke that time ni time ile ndari as in opinion ya andũ ni amataga muno harĩ ni so ni kindu kĩa ni affected muno hĩndĩ ndiarĩ na mwana so ndari o wiki I remember that weekend president athomire speech yo Friday na no igwa ndekĩte thuti yo Friday
So weekend hiyo ngima ndaikarire nyumba unasoma tu hizo nginya ndina cio screenshot ha thimu-ini urathoma message ya mundu kari uyu anjuria ki but well all in all o mundu ni akorwo na opinion yake na ndungiuria mundu tondu ni Facebook na mbica riria yarekererio nenda-ini ri kana online ri mbica ĩyo ti yaku it's not your own now it's for other people's consumption riu ni uria makwenda gwika nayo ni uria makwenda kuga na ndungimagiria Wahu we uciarirwo ku na urereirwo ku ni njiarĩirwo Kericho County kũnda ciarirwo ni uka kuhika Nyeri uka gwetha muthuri Nyeri okay tweherie kihiko uka gwetha muthuri Nyeri ara muthuri ndire okay no ndina mwana ongire na mwana so ni njiarĩirwo Kericho County na mami itu na mami itu ni Zipora wa Ngari baba itu etagwo Peter Ngugi wetagwo atia Peter Ngugi ni Peter Ngugi kana ni Peter Muturi aitha Ngugi etagwo Peter Ngugi no ngirereirwo guku around 2000 niguo ndokire Nyeri mami itu ahuruka akuire ndi wa 5 years brother yakwa second born ari 2 years ucio ngi ari some few months third born no tatwire parenting life yaku ihana atia nie mami itu akua ri ndiagicokire Kericho akuire on Christmas day njiraga ndu mami itu akuire ndi hau so well it's a healing process. Healing takes time and akua ri tugitigirwo guka na shosho tugitigirwo guka na shosho igikinya handu maisha ikakuwa ngumu so my uncles suggested tugayanio ni na brother ciakwa umwe athii na umwe ucio ungi athii na ucio ungi umwe witu ri atigwo na shushu gicagi but onogirwa Facebook yakwa ni ndinda ngigweta guka muno. My grandfather is my best friend but guka akirugama akiuga ciana ici o uria nyina acionirie guikara cio ithatu no cigũikara because growing up rĩrĩa mami twari muoyo the little time ndĩraririkana twari nake so you know this nkũrĩ gĩtangi gĩkĩragwo maĩ sky blast ndakiona sijui gĩkoragwo gĩkia 500 liters kana 10,000 nĩgĩkoragwo na ngunĩko ĩngĩ thĩinĩ na ingine juu ya blue ya black so kĩu gĩa thĩinĩ nĩkĩo twekĩragĩrwo irio niĩ na Joshua wahome ari munini wahome iganaga kana gaka so niĩ na Joshua twarĩagĩra hau and there is no time mami twathambagia thani igĩrĩ mami twathambagia thani ĩmwe iria ithuĩ twĩkĩrĩrwo irio twekagĩrĩrwo irio hau mwenda kũrĩra hau mũrũe nĩ hanyu mwauga mũtikũhũna mũkuongererwo hau because my mother wanted us to grow in that unity na handũ ndonire thĩinĩ wa Facebook ũcorete tatu ndina tatu cigana 12 ta arutwo a Jesu tatu ya mbere niyo ya mami itu ikoragwo haha guoko nigukoragwo na difference ya riri muciari wa mundu ri muciari wa mutumia ri na first daughter ni makoragwo na connection iria tangĩtigithũkanio nĩ kĩ kana kĩ so for me losing my mom ikoragwo ĩrĩ kĩronda kĩrĩa gĩikaraga gĩkarurumuka plus ndiagĩire na ihinda rĩa kũmona rĩrĩa mami itu akuire ri mami itu akuire ndatwarirwo Mortuary athondekeirwo muci something akĩigwo muci makara magĩkĩrwo maĩ makĩigĩrĩrwo kĩratathi gĩkĩ kĩnene so maitagĩrĩrio maĩ every day nĩgetha mwĩrĩ ndũgabuthe na ndũkanunge. I don't know if you know that but there is something like that. So akuire na kĩigwo hau kĩigwo muci somewhere aigirwo a different now house gukare nyumba nyingi homestead ya gukere nyumba nyingi guku Nyeri so saa hiyo mami itu akuire na Christmas day na kwari na andu muci kwari na kainda muhiriga kindu wite muhiriga so we akuire ni undu wa
ndiũĩ kana nĩ mbeca gũtarĩ or anything, nginya ũmũthĩ ndirĩ ndamenya, ndirĩ ndoria guka by the way, but aigirwo mũciĩ and well macio nĩ maũndũ mahĩtũkire. So my mother's wound ndiahonire. So rĩrĩa mami witũ akuire rĩ, guka anjĩrire nĩwona ũrĩa mwana arĩraga, because I knew what happened, because I was there. My mother had called me akĩnjĩra ndĩmũhoere Jojo ngoragwo ndĩ mũhonoku. Na Jojo nĩ njũĩ kũhoya. Me I pray. So ndatrainirwo nĩ mami witũ kũhoya kuma tene. So akĩnjĩra njĩtagwo Purity. Rĩtwa rĩa gĩthũngũ. Purity kujoniombee. Ngĩmwĩra sawa. First I remember ngĩamba ngĩriganĩrwo akĩndũmanĩra rĩngĩ. Ngĩmũhoera. Tukĩhoya for long. Na tukĩaria maũndũ marĩa matakĩrĩ manyu. Mauti manyu. Na tukĩaria. But I didn't know. What I didn't know ni gũkua arakua. So that moment ũramũhoera nĩrĩo ahurũkire? Na ngĩrĩkia kũmũhoera na ngĩcoka gũthaka. Nĩguo kwarĩ na mũhĩrĩga, so twarĩ na ciana nyingĩ mũno, so twathakaga kũu nja. Nĩwaigua actually in the beginning nĩ ndambĩte ngarigana nĩ batiĩ gũthiĩ kũhoera mũndũ. So ngĩthiĩ ngĩmũhoera na ngĩrĩkia. So ndarĩkia rĩ, nĩguo ndaiguire agamba kĩũndũ, but ndiataũkirwo agamba ũguo nĩkĩ. Nĩguo later ndacokire kuona tata nĩ mararĩra, cũcũ nĩ mararĩra, mama nĩ mararĩra. Kidogo ngĩtwo ngĩrwo mamu wanyu nĩ ahurũka. Na guka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na ndũkagerie kũrĩra, tondũ warĩra wonie Joshua na Wahome. Joshua is my second born brother. Wahome is my third born brother. Warĩra wonie Joshua na Wahome nĩ ũrarĩra, it will be ndĩgũkorwo ĩ mbica njega. So just stay strong for them. Ũguo nĩguo ndagĩkire, but I didn't get I didn't get time to heal. As in I didn't mourn my mom when I was young. Nigetha kĩũndũ kĩu gĩkiume. So it came later on kuni affect few. In fact, I remember the first time yanihitire ndari nibs na ndari kirathi. Ilikuja tu ikanihit to ndathomeire nibs. Yanihitire ngĩigua wow. Now from there nĩguo rĩu ndambĩrĩirie mourning, but well, healing is a process. Na gũtuĩkaga kũrĩ andũ monogaga ruo na njĩra different. We gũkorwo ũgĩcora tattoo ici thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ, is it a way ya gũkorwo kill now the pain you to lose your mom? Well, partially yes, but na nikio ndekĩrire tattoo yake guoko, because I needed to feel a different kind of pain. Andũ aingĩ matimenya tattoo, mũndũ wothe ũcorete tattoo nĩ oĩ ruo rwa tattoo. So I needed a different type of pain, a different kind of pain, at least nyone kana nĩ gũkorwo iki is. Tondũ tattoo ĩyo ya mami witũ ndacorire hĩndĩ ĩyo rĩu ndari in that state to an extent, ndari nginya na kind of depression. Nĩrĩo ndekĩrire tattoo ĩyo. So yeah. Nĩ tattoo ĩrĩkũ ĩngĩ ũcorete thĩinĩ wa mwĩrĩ waku? Ndĩna tattoo ĩno yandĩkĩtwo rĩtwa rĩa mwana wakwa, ndĩna tattoo yandĩkĩtwo rĩtwa rĩakwa, ndĩna tattoo ĩngĩ mũgongo, ndĩna tattoo nyingĩ. Ũguo wĩna tattoo 12. Nĩguo ũgũcoka wongerere ĩngĩ yakwa ya 13. Nĩguo kũringana kĩrĩa ũraigĩrĩra. Aya, Wahu tũthi na mbere no hihi we woka gũkũ Nyĩrĩ hihi gĩthomo gĩaku kĩhanaga atĩa, mũkũrĩre waku na brothers ciaku? Well, ndokire gũkũ ndathomagĩra Kericho, ndathiaga thukuru wĩtagwo Matombo Primary School. No ndoka gũkũ ngĩthiĩ thukuru wĩtagwo Mbaringo Primary School. Kũu nĩkuo ndekĩire class 8. Ngiuma kũu ngĩrwo thukuru wĩtagwo Ngarariga, but ndiathire kũu nĩ ũndũ wa mbeca na kĩ tũtiamanĩnjire gũthiĩ kũu. But ngĩthiĩ Watuka secondary, by then yarĩ mixed boys and girls. But gũkũra twakũrire ota ciana iria ingĩ,
we were not really struggling because shushu na guka nĩ mageragia to their best and my aunts and uncles mageragia to their best gũtũhe maisha mega ũndũ tutagwĩcokia because you know tene ciana cia ndigwa nĩ ciatengagwo mũno niĩ nĩ ngereire hau andũ makonaga ta inyuĩ mũtirĩ mamu wanyu baba wanyu ndarĩ hau so inyuĩ mũgatigwo mwĩikarie so shushu na guka nĩ mageragia to give us the best life they can of which nĩ mageragia to an extent I remember kwĩ hĩndĩ kwarĩ na ng'aragu kinda kwaheanagwo mbembe. I remember isau kwarĩ 2007 nĩrĩ kwarĩ na clashes na gũkĩgĩa ng'aragu almost everywhere so hĩndĩ ĩyo kwaheanagwo mbembe ndirikanaga shushu anduithagia thabai wakoraga kiugo-inĩ kĩa ng'ombe thabai mũingĩ uthecaga mũndũ thabai stinging nettle wĩtagwo stinging nettle niĩ thomeire watuka ndiũ stinging thabai ũcio ugatua mũingĩ tũbebe tũrĩa gerire twa kilo ĩmwe rĩ tũrĩa twakũheo rĩ ũgekĩrwo hau rĩu we warĩaga thabai na kabebe kamwe thutha wa kũrĩa iciko ta 10 niĩ thaa ici thabai ndũngĩingĩra kanua gakwa na experience ya kuma kũrĩ andũ rĩ ũguo ũranjĩra ũhoro wa atĩ andũ nĩ mamwĩraga inyuĩ mũti na aciari rĩ kwahanaga atĩa? Well, kwarĩ you know nĩtwageragia balance because nginya arimũ arĩa matũthomithagia rĩ ndiũ kana nĩ ithuĩ twarĩ ciana cia mbere in that school but hakukuwa na gũtiarĩ na ciana nyingĩ citarĩ aciari so at some point ona mwatengwo rĩ kũrĩ arimũ mageragia gũtũcokanĩrĩria mwarimũ ũcio agakuonia there is life after this kana you're still loved even if you're not loved by your mom or your dad kũrĩ na andũ marakũrora plus niĩ ndarĩ me I was a very bright girl no mathabu that's where I was drawing the line ni mathabu insha na composition kuandika I used to love that but mathabu that's where we are drawing the line but ni ndaria ndeto cia primary cia kwa ndari ndingiaria even a single minute primary kwari mwalimu wetagwo Mrs. Gatonye nĩ ahurũkire may her soul rest in peace ari mwalimu ũmwe wangeragia kũnyũmĩrĩria mũno and life went on we are here experience yaku we gũkorwo Kameme ikoretwo ihana atĩ? Ikoretwo ĩrĩ njega first exposure and then we field nĩ ũthomaga maũndũ maingĩ mũno nĩ ũcemanagia na andũ a mĩthemba mĩingĩ na ũkeruta maũndũ maingĩ gũkũ Nyĩrĩ rĩ umĩre grade o gĩcagi-inĩ rĩ andũ makuoyaga na njĩra hana atĩ? Well andũ aingĩ nĩwamenya wĩ reporter na mũno makĩria mashinani andũ aingĩ monaga we nĩ ũteithio wao because andũ aingĩ nĩ arĩa makoragwo na mathĩna different plus nĩ andũ arĩa makoragwo na mathĩna mangĩenda mamenyeke so mũndũ ũcio akuona rĩ onaga ũteithio ready akuona akona ũteithio but ningĩ nĩwamenya gũkorwo ng'ano different nĩ cibataraga a different kind of wĩtagwo atĩa na njĩra ũrĩa ũngĩmenyita for example kwĩ mũndũ ũrahũrĩire thimũ hwaĩ anjĩra arahe rũgano mũtumia wahikire handũ mũthuthuri wake agĩkua so auma kũu rĩ gwake gũtũraga kũheaga nona mũndũ ũcio arenda ũmũhe a solution like hau ũmwe solution hau agwĩka atĩa atĩ mathi kwa neighbor gũkahĩa maheo nguo cikahĩa maheo mabuku makahĩra kĩrathi rũgano rũu nĩ rũbataraga rĩrĩ gũkorwo orati ye arenda ũmũteithie thaa icio but rũgano rũu nĩ rũgano ũbatiĩ kwanja wĩikare thĩ na editor mwarie discuss mwĩtĩkanĩrie but mũndũ ũcio onaga akwĩra ũguo arenda ũteithio right there and right then kwĩ rũgano ndekire rwa cũcũ ũngĩ warĩ na gũkũ Majengo warĩ blind na ndĩcia rũgano rũu nĩ rũratũmire andũ waigua Wahu ũrona tu ũrabatara gũteithio cũcũ ũcio arĩ blind but
plus aikaraga nyumba yauraga ya makotoni na ciana ciake nĩ ciamũtigĩte. But tweka rũgano rũkĩgĩkĩa exposure andũ magĩũka makĩmũteithia, Dhahabu Lands magĩũka makĩmwakĩra nini andũ makĩmũhothera. Cũcũ ũcio atũrĩte aroretwo nĩ andũ acio mamwakĩire nginya rĩrĩa arahurũkire last year. So family yake Agithikwo iraga andũ ndateithirio nĩ Wahu. Ndateithirio nĩ Wahu wa Kameme because andũ manjũĩ Wahu wa Kameme. So wera mũndũ ũguo rĩ mũndũ ũcio ũngĩ nake ara expect mũteithio ũguo wateithirie cũcũ. But andũ matimenyaga a lot of things cibataraga different way to be handled. Na hihi wika kaundu koretwo kiandika haria mwena wa Facebook uhoro wigie House Girl Chronicles. Why? Okay, theke to ndikurira. First, no gwe ndi munene. Ndagĩa mwana last year rĩ. Ndiagĩikarire live ciakwa igĩthira. Ngĩkuhĩrĩria gũcoka wĩra rĩ. Of course no nginya ndige mwana na mũndũ. Ngĩamba ngĩtũmĩrwo mũirĩtu Mũsudanese. Mũirĩtu Mũsudanese agĩũka wa kuma Sudan. Na nindikire ndandĩka mũirĩtu rĩngĩ. No akĩigua I'm independent. Yeah, independent really. Yeah, I know. So now, first of all, mũndũ ũyũ niĩ menyerete gũikara wiki. It's my house. It's ngoragwo ndĩ wiki ũguo. Tiga rĩu rĩrĩa ndakĩgĩire mwana no rĩu twĩna mwana. So it's my house, it's my privacy. Ndimenyerete gũikara na andũ aingĩ. So okay, nĩ wambia kwambia kũmũ-accommodate. Uregister nyambe nyonie kĩongo gĩakwa nao tiwe ũraikara wiki hena mũndũ ũngĩ. Mũirĩtu ũcio Mũsudanese oka arĩ akĩnjũkĩra na birth certificate nini no nginya wĩtie document. Agĩũka akĩngora nyũmba. Ndirathamĩire nyũmba ĩno mũthenya ũngĩ. So kũrĩa ndĩraikaraga harĩ handũ igũrũ. Nĩ ngũkiuma ndĩmũrore arĩ thĩ nĩgetha mbate oke angore. Akija nimetumwa kuna mama alipiga simu anataka msichana wa kazi. Ngĩmwĩra okay. Uko na document ndieciragia nino. Akijira akinyonia ngĩmwĩra sawa. Ngĩmwĩra sasa huyu mtoto ni wa 3 months na anafanyangwa hivi na hivi na hivi. No ngĩmwarĩria kandora akageria kũrora ka kwĩna mũndũ ũngĩ ũrauma. Mwana wakwa nĩ akomaga mũno na ndarĩraga. So ona ndarona nginya mwana ũcio ye arona kairĩtu. No ni ndagire mwana in fact ngĩhĩnja handũ hanore. Akandora akarigwa atiriri. Huyu hata akai kama amepata mtoto. So mama ya mtoto ni nani? Tugĩikara mũthenya wa mbere. Ndaroria kĩũria mũthenya wa kerĩ. Mũthenya wa kerĩ rĩ akĩnjũria na mama ya huyu mtoto ako wapi? Ngĩmwĩra ni mimi. Maadolile ũguo akĩnjĩra ni wewe. Wewe ndio unaniandika kazi? Ngĩmwĩra ĩ. Akĩnjĩra hapana. Ngĩmwĩra mbona umesema hapana? Hebu ngoja nipigie sister yangu. Akĩmũhũrĩra ikarĩte hau makĩaria Kĩnyamũ maririe. Akĩnjĩra hapana. Mimi sitaki kazi. Ngĩmwĩra mbona hutaki kazi? Akĩnjĩra hapana. Mimi siwezi ambiwa venye nitafanya na mtu mdogo kuniliko. Ngĩmũria Ngai, si ninakulipa? Na noigwa oko mũthĩ aikare okire Saturday, so ndĩmũtrain Saturday na Sunday. Monday njoke wĩra. Ainũkire Sunday hwainĩ na Monday ndĩ wĩra. Ngai. Agĩthiĩ ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ rĩ Mũsudanese ũngĩ. Aca ndarĩ Mũsudanese. Ũcio arĩ wa Kenya. So ni I remember ndathiaga na mwana wĩra. Ngĩthiĩ nake thikũ cigana ũna. Ngĩona haita make. So I remember ngĩhũrĩra editor ngĩmwĩra sasa ni bahati njega rĩ hĩndĩ ĩyo tũtirekaga links cia kĩroko. Bahati njega rĩ links no cia thaa 7. Ngĩmwĩra for now wacha just the part ngĩmũ explainĩra. Thank God he's an understanding man. Akĩnjĩra sawa. So ngĩona mũirĩtu ũngĩ. Anga nĩ ngũrĩa nenehe. Ona ngĩokire akĩndora akĩnjĩra hapana. Agĩthiĩ. Mũirĩtu wa gatatũ okire agĩikara mĩeri 2 na kĩndũ na nuthu. So kari kairĩtu kaigana Karo cousin yakwa. Ucio wona. So
kagĩikara we gagĩikara kairĩtu kega karahe mwana irio wega nini rĩu kau kagĩrirwo hau karĩ o hau gakĩona mũndũ hwainĩ rĩ nyinũkaga thaa 11 hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa mwana so thaa 11 no nginya nyinũke nĩguo mwana onge tondũ nona ndanonga the whole day so ndainũka rĩ akĩnjaa mama Rain wacha nichukue nguo hapa nje ngĩmwambia sawa na mimi wacha nioshe mtoto kabla atupike sapa agĩthiĩ akĩoya kĩrĩa ya gũkua nguo akiuma nayo nja aumire kuoya nguo ndĩraririkana kwarĩ thaa 1 on the dot akiuma ũguo aumire noguo athire nginya ũmũthĩ nĩacokire kũgĩra nguo ngĩmũria uma kũ ng'ania uma kũ kĩnjia mimi nilikuwa kwa duka ngĩmũria nĩ stock ũroyagwo ĩ nĩwe ũroyaga stock ĩ agũcoka mũthenya ũtukũ ũcio athire kwĩ Thursday agĩikara Friday Saturday Sunday Monday agĩũka the following week Wednesday ngĩmũria uma ũtũire kong'ania kĩnjia niĩ ndĩrarĩ nduka tondũ aumire akĩruta burana ĩrĩa ekĩrĩte agĩkĩra hau nĩgetha oke oe nguo so ndiũ kana agĩthire na kuu agĩciria gũthiĩ gwĩka ũrĩa areka ihenya acokete but take time of which it's normal okarĩ ngĩmũria ng'ania uma kũ in fact agũthire mũrango niĩ ndĩ nyũmba rĩ ngoragwo njikaraga nganyĩrĩte so ngĩrigwo sikuwa na appointment na mtu none of my friends makugĩte nĩ maroka so ni nani ngĩcũthĩria mũrango-inĩ ngĩona ndirona mũndũ ngĩcia nĩ andũ aya mokaga gwĩka promotion kũhingũra hau thĩ harĩ kanyamũ gathondeketwo ta gati aikarĩte hau ngĩmũria ng'ania uma kũ thikũ icio ciothe niĩ ndarĩ nduka ngĩmũria nĩwe ũrarĩ stock ĩ we nĩwe ũrarĩ stock ĩ nĩwe ũrandĩkaga stock ĩrĩa yaingĩra kana nĩ kwendia ũrendetio ndiathiĩte nduka ũguo ngĩmwaca nduka thikũ ithatũ ithano ngĩmwĩra ingĩra oya nguo ciaku okũu ũrarĩ nduka rĩ ũcoke kuo tondũ ũndũ ũngĩrakũhanĩkĩ although ndathire na ngĩreport just in case ũndũ mũhapenire ningĩ ndigagĩkorwo na ũcio ũgĩthira na ũguo nĩguo athire ũcio ũngĩ rĩ wa gatatũ ũyũ nĩ wa kana Jojo wa kana okire akĩingĩra nyũmba hatini akorire kairĩtu kangĩ getagwo Gertrude na Karo naona Karo nĩ mũnene kũngĩra eciragia Karo nĩwe nyina wa mwana akirwo aingĩra rĩ akinyire kwĩ hwainĩ na ndarĩ wĩra akirwo mama mwenye nyumba anakuja mama ya mtoto kiingira nyumba ngimwĩra sasa mimi ndio mwenye nyumba mimi ndio mama ya mtoto na mimi ndio nataka msichana wa kazi akija uko sure uko serious ngimaya kwa nini uko serious wewe ndio utakuwa unanilipa mshahara ngimwĩra akija hapana acha mimi nitaenda kwetu kesho na uguo nĩguo athire kai andũ acio othe kai monaga ndũngĩhota ku afford ndiũ kana nĩ ku afford itangĩhota kana nĩ kũnyiha ndĩ mũnyinyi ndiũĩ nĩkĩ kana nĩ kũnjirĩra kiuga ndikani kũcong'ia ndĩ mũco ndiũĩ no thengia maũndũ macio mothe ũgereire rĩ mayo kũpass mohoro wa kũgĩa mwana experience yo yothe matigirĩtie we ũkorwo ũrĩa ũrĩ ndagĩka ĩno kabisa one thing about me Jonjo the fact that gũtirĩ mũndũ ũngĩ ndoraga igũrũ rĩ and the fact that my whole family shushu guka mama kila mũndũ nĩ arorete ndĩ harĩ igũrũ rĩ so ingĩgeria ona hanini fail kuma harĩ igũrũ andũ ayo othe nĩ magwa andũ ayo othe nĩ mahera koguo we nĩ ũkoragwo ũnyitĩrĩire your brothers na shushu na actually ona brother yakwa ndaikaraga thutha wa ithaa atahũrĩire nataka ũcio ũngĩ nĩara akĩrĩ NYS kwa ihinda rĩrĩ okay nĩararĩkirie but they are still there ndiũĩ nĩkĩ mareka but despite all that andũ acio othe nĩ maroraga igũrũ okay my uncles na aunts makĩrĩ na mawĩra but nĩ maramenya in our family we have somebody
although nä gå gä kinya handå karitå kahå rä ra mama but at the end of the day nä aramenya in case of anything ndä rabatara må ndå å rä ingä hå rä ra thimå wa mbere Wahu. Wahu he kä uria ngwenda gå kå ria very personal kumana na mwä kä rä re waku na hihi your voice å rä wakorwo na challenge ya the so called rainbow even now ti må ndå å mwe å njå ragia kä uria kä u but such is life and ngwä rire å ndå å ngä mimi I don't care what you think about me or you say about me. I do my life my own way. Niĩ ngwĩkĩra ũrĩa ndĩrenda. Wenda kũhĩnga nĩ haku hĩngwo na ũkire. But the fact that nĩ njũĩ ũrĩa ndĩreka na maica makwa ti mũndũ ũmwe by the way wananjũria kĩũria kĩu. Nginya thaa ici taũni ĩno even they ask my friends by the way Wahu anakuanga straight. Na agoka kanjua Wahu by the way kuna mtu ameniuliza I'm like we mwambie venye nataka kufikiria fikirie. Ama akihitaji kujua akuje aniulize because shule ingi ni nyona atari ignorance naezaje kuwa niko na mtoto and I mean Jonjo yeah but we wita Wahu ushaipatana na ndo acio uli wacemania nao ona ti umwe even I have a friend, a very close friend na koragwo actually I would say 30% of my friends. Me, I accommodate everybody in Jonjo. Ni ndira andu aria ni ndigũgũtuĩra cira tondũ ndirĩ Ngai. It's your life. It's my life. So hatirĩ bata wa ngũtuĩre cira wa kana we straight kana you're not straight. So I have so many friends who are not straight. But myself nĩ wendete mũbira mũno we wa timu ĩrĩkũ Chelsea. I think tuko the same ko ndo ngoe ingĩuga Man U no need go the team Chelsea na tondũ ndienda kũbeat timu rĩ na love ya football yaumire kũ guka nĩ endete mũbira again guka nĩ endete mũbira mũno. I remember the first World Cup donire rĩ twarĩ na TV kaigana light ĩno twakonagĩra hau na hau niho ndendeire mũbira nĩ interest ĩrĩa guka arĩ nayo rĩ ukona guka nginya nĩ aracambikĩra plus my brothers nao nĩ mendete mũbira no ni ndithakaga mũbira nyendete mũbira ku watch gũikara thĩ nyone to bet ndahotwo nĩ sawa no arikana kwa hĩndĩ ndarĩ na dread. So you remember there's a time nilikuwa na dread. What happened by the ũgĩcienja twabetire na mũndũ Chelsea ikichapwa unanyoa hizo dread mkichapa Man City na kupea 10k ngĩmwĩra sawa wekelea guys ndeke gwire nĩ twagĩrire magathĩ supermarket. You're serious? Aki tulikuwa tuna watch game makasi ilikuwa ikiwa kwa meza makasi 10k okay kaigwa niko ndakienjire dread so wejire dread ciaku kugerera betting mũndũ ũcio mũranĩire 10,000 na weje in fact toikarite he's my friend so toikarite twali andũ aingĩ mũno mimi napenda Chelsea na there is no way utakaa hivi uniambie Chelsea itachapwa so hiyo time nile Chelsea yahuraga kuhura so I was very confident Chelsea I remember ilikuwa inacheza na Man City sorry hakuna venye Chelsea itachapwa na Man City at the end of the day ndo ina lead pale kwa meza so what are you telling me akijera mimi Wahu naekelea 10k na wewe tunanyoa hizo diari na besha ngimwera mimi sitakupromise pesa lakini si unajua venye napenda nywele yangu Chelsea ikichapwa na Man City nazinyoa ani udeke kaũndũ kamwe andũ matoĩ gaku Wahu kũrĩ kaũndũ andũ matoĩ atĩ nĩ ndĩmuona andũ nĩ moĩ nĩ ndĩmuona no andũ no mende kũmenya ithe wa mwana tigana inake utanini na yeye sio umemuona tulikuwa naye na umemuona wengine achana ukandũmĩra mbica ndĩmwĩkĩre haha What keeps you going? My family. My family and because that's the only thing I have for now. Plus nona dena kahiga kanikarafatara gukora nyina
are muruti wa wira plus mundu tarakua ngoro. One thing Jonjo I don't lose hope. I might be down. Like oroigwa down. Niko hindi ngorogo day down ngehingira room my bedroom alone. Direda kwaririo ndiraria direda gwiko. I just want to be alone. And that's how I figure out things. Ona ngikodi na challenge igana atia. I just go hige murango. I'll just pray, I'll just cry, pray. Nagiuma how I'll be okay. So what keeps me going is my family, because kila mtu anaangalia when wewe hali iguru. Ndugatushonorithie. Please don't do this. Yeah. Uliwakro na heartbreak? Hey, hata si moja bana. Ni nini mbaya bana? Hey bro. Character development. Moja safi. Ya Nairobi koja? Aish. Actually mbili. How was the experience? Achana tu nayo bana. Nikiurenda gwitiriria kironda cumbi. Mani. Achana nayo. Haya. Kiuria kingi. Your celeb crush no? Do I have? Really? Yes. Taro ni igire nake. Ureko? Celeb crush wako? Kukwira twali. Do I have really? Come to think of it. Ayai. Celeb crush tajira ni tatia? Ni riri. Ni mundu ria ugaga, hey, mundu no nyende gukorwo na kaundu nake. Like you admire that person. Ala. Serious? Yeah. We. I don't think there is. Come to think of it. No. Sijui. No, kolagwo, okay, no adima okago no nyende gukinya hana ulinganya ki. Akinyete. Mark Masai. Actually, Mark Masai are my role model, mena Johnson Mwakazi. You know that guy? Yeah. So Johnson Mwakazi actually kutoka kitambo, he has been my role model. So, well, I should give him a celebrity crush, but my role model. Purity Mwambia, Mark Masai na Mwakazi. Alafu nani? Inawe by the way. Yeah. Na Jojo. Na no tude kumenya atiriri tiga au gukorwo mwandiki wa mohoro ri kuri magundu ungi ukoragwo gika Ni ndi murimi. Ni ndi murimi. Ukane ari mugunda munene muno mucie. And the fact that ukiri hau ri ukaugaga mugunda uyu ri gutiri ndureka rimai. So apart from that ni kuri andu aiga nona nyendeirie gitunguru. So gitunguru nini maga gitunguru muno. Even kuna season kai tigana na kulima. I have 5 best friends. 4 actually. Murugi wa Gushu, wa Ngui wa Ndirango, wa Njeri wa Kariuki na Wanjiko wa Wanjiko. Tukinyitana tuthi tukarime. Na ninge matwara mucii gwitu ni kieni turarita kwa Mbaringo. So kira gikuraga kule muno ri ni gitunguru. Mukihanda. Tukigira gitunguru eka ici. Igiri. No menye ni mbeca cigana waigira hau. Riwa no riarire. Na gitunguru kiendaga mai. Gikiuma. Yothe. Heartbreak. Yo ni heartbreak ya farming. Iyo ta si character development, but mundu ndakuaga ngoro. You keep on trying. Kaigirira giki gikahia, kaigira giki gikahia, and that's how we keep going. Tukirikiriria ri ariria aikari anyiri tondu acio hihi niyo mugikoragwo nao guku ocekariria mashabiki riu othe a Kameme. Ala, riu aikari anyiri kumera atia. Ikare na bayo. Twathie time ya elections. Ikoragwo one time in 5 years. Yeah, 5 years. So tukumenana thaa ici, but at the end of the day githurano giathira no tulifatarana. Hindi gufatara as my neighbor, ni ulifatara ungi as your neighbor. So for now tuikaranie na thaa tuhure campaign musupport ila murenda gusupport Wajakoya. Support Wajakoya. Muhurira Wajakoya kura, but at the end of the day we have each other. Wajakoya akifika pale juu hata jua kuna Wahu huku chini alikuwa ananifanyia campaign. They just nadirauga ni uru support mundu because kila mtu ako na right ya kukuwa na opinion. So tuikaranie na that, even though tuina opinions citule watu wakae na amani. Kaundu ka mwisho ungenda kuga? Kaundu ka mwisho ingenda kuga
ndukanendere mundu uru na ndukanende mundu uri ungi akifail Jojo, because ndui kana nguthi haria hangi ngugucie, ndui kana your success ira determine na my success. So undu uria uriho ni unyendere wega na ni ngwendere wega, gutiagaga by the way itagwo bad blood, gutiagaga andu a wiru, and the only thing that can make you survive is kwendera mundu ucio ungi uru. Usually I've been giving people an example na my friends. We were praying for one of our friends to get a job, but yeah, tulikuwa tunaombea, we didn't know success yake ni success ya another friend of ours. So her succeeding ikavuruta hadi mwenye tulikuwa tunaombea. Na it's such is life. You don't know who is your destiny helper, your destiny connector, you don't know who. Na ukoro umenete kana na umenete from nothing, just because of how I dress, how I talk, how I walk. But then Jojo ni no gushi nole, but no gushi nole tule umenete, but it's something ni dikaga malakara. So andu ni maikare na kwendanira wega, wanyendera wega, hau niho ringi kirathimo giaku kiri. Mundu ugwitwo Samido. Nikieka Samido ndo yanyina Samido ni riko. Niona nijue Samido guy. Nijue Samido leo wewe Samido. Samido mwahorirwo mbica nake na wikira haria Facebook na andu makiambia kwandika comment hau uguo makiugaga hey diapers ne cigeire goro hey sikire diapers cina goro. Okay, ni ndamenya ka cina goro not kwenda. Samido le nijue Samido edi dutaga wira Kameme na nijue Samido ni muini. So in fact mthenyo ucio twacemanirie ni Raila okaga chaka ali na mugithi Nyeri County. So tunajuana tu hivyo ya twacemania kanuma cio gathira kamuruma ucio gathira, and natikumuruma ateire serious nire friendly chat, and such is life. Ko nema mutikoragwo mutu mwega ithuere ithuere tutire. Haya, thank you muno twakena muno Wahu na makiria ni kumiriria airitu aria makuite ngoro, airitu ingine marakua ngoro, na hii kuri andu angi marenda gwika kothi iyo wekire no ni mararigwo ngwambiriria ha na ngurikiriria oho no umiriria aciari kana airitu aria magite ciana mari your age na monaga hihi tari mahitia mekire ona by the time maririe mwana ni kirathimo Jojo. Na koinirwo kiro kila mtoto anakuja na sahani yake. Ni ndigirira kugia mwana at this. Okay, dia fagite ni kugia mwana. Dia fagite ni kugia mwana, but idagiuka oka ari Ngai ni providaga. God always provide and God will always provide. No koro kinyete handu gakua ngoro, I usually tell people there is God in heaven. Na uria gwirire tukiambiriria, God's time is always the best. Na Ngai ni akoragwo akimenya uria areka. Ndu mifango yake ri ugiciarwo Ngai ni oi. Ngigia mwana uyu ndageire ri Ngai ni oi aguthie maisha make makorwo mahana unyina ni akugia bia gwiko. As in just be positive and na ukorwo ukihoya. Me I tell people kuhoya nikuo gukoragwo kuri nikuo kugaidaga andu. Most of us hatunanga usaidizi ingine apart from God. Rutani nguma haha thiko rije shosho agaki shosho nini arorete iguru. So nie mundu ringirora iguru ni Ngai. So I would tell them dukanate mwana, that child is very innocent. Do anything, he is very innocent. Umemleta, he is innocent. Just do your best and leave the rest to God. Social media handles ciaku ciothe Wahu Ngugi. Facebook Wahu Ngugi, Instagram Wahu Ngugi, Twitter Wahu Ngugi, YouTube Wahu Ngugi, but na YouTube channel. Muthie subscribe. Muthie subscribe YouTube channel ya Wahu Ngugi, and tuthie na mbere na kunyita na tuholdaga space Twitter space every Tuesday. Kameme. So na munyitanagire na ithuĩ kuu mugathikiria uria turauga mugachangira. Yeah. Thank you muno. Thank you. Haya, mwiroreri wa Kururia TV. Muthonyo muthe tugukinyia hau tukoranagiria na Wahu Ngugi kuma county ni ya Nyeri na no akiigua ciugo ciake cia gukumiriria ndukakue ngoro ni kaundu kawirite gwika. Kawiriragiria thini wa muturire waku ndukanakue ngoro ona ndagika ona imwe. Guku ni gwa Kururia TV. Thina mbere go subscribe na guikara guku amu
maingĩ nĩ maroka. Niĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau na ngũririkanie nĩ kukaa chonjo kama jonjo. Peace.